Nĩwona ndũnoga kũndũ kũru onawe. Kinya ũkaigua ta ũngĩenda gũikara kuo. Ngĩrora tũngĩhurũka kũndũ gũkũ. Ĩguo. Karibu sana. Asante sana. Geithia mwĩroreri ũkĩhũthĩra kamera ĩrĩa tũkĩmenye Thengiũ atĩ mũno mũciĩ kũhana nĩ atĩa. Maina wa Kĩhumo. Na ngwenda kuoya kamweke gaka nyambe ngeithie mwĩroreri wothe wa Kameme TV. Na njuge nĩ wega nĩ ũndũ wa kamweke gaka. Njoke oho ngeithie andũ a kũrĩa gwitũ kaunti ya Nyandarua. Ndongoretie na kũrĩa ngiumĩte mwena wa Kĩnangobu. Itũra rĩtagwo rĩa Gĩtĩrĩ harĩa Kĩnja tondũ nĩho ngĩthomeire. Na ngĩmacokerie ngatho na njĩra ya mwanya tondũ nĩo matũmĩte nginye hau nginyĩte. Andũ aya a kũrĩa gwitũ gwĩtagwo Kitiri Kĩnja mathurire itakinyĩtie mĩaka 20. Nĩ njiguaga ngĩenda kũmacokeria ngatho rĩngĩ na rĩngĩ tondũ nĩo magĩtũmĩte onawe ũkĩmenye ona kinya bũrũri ngĩhote kũũtungatĩra. Koguo no ngĩende kũmacokeria ngatho na ndingĩkĩriganĩrwo kũrĩa ndakiuma mũciĩ ngĩre mũtumia wakwa Lea nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũkĩharĩria nĩgetha ngĩhote gũtungatĩra bũrũri. Koguo nĩ ndacokia ngatho na ndĩmere atĩ gũkũ Kameme TV nĩ tũkwaranĩria hamwe nao na tũkĩrore maũndũ marĩa me mbere na marĩa mangĩhota gũtũguna na mangĩhota kũguna bũrũri ũrĩ wothe. Thank you. Atĩ ona thutha wa gũkorwo ũthurĩtwo wĩ mũnini ũguo no menyete mathĩna ma Nyandarua nĩ waru na makura na kĩ atĩ mũratigire Nyandarua ĩhana oro ũguo no nĩ tũgũka gĩthomo tũthiĩ kũrĩ mũhecimiwa David Mwaura kuma kũrĩa mwena wa Kiambu nĩwe marera ngavana Kafsuri ama uondoke. Karibu sana. Kwa rata mrere. Asante sana nĩ kwega mũno. Yes. Ĩĩ. Arĩtwa nĩ David Mwaura, MCA wa Ndenderũ. Gwitũ nĩ kũrĩa itũra rĩa Karura, Kagongo. Njuge wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya mwega wa ũmũthĩ. Wa kerĩ njokerie andũ akwa ngatho, bamĩrĩ yakwa nĩ tondũ wa gũkorwo twĩ hamwe na kũharĩria nĩgetha nginye gũkũ. Njoke njokerie andũ aitũ ngatho a itũra rĩakwa, andũ a Ndenderũ nĩ tondũ wa kũhe gĩtĩo na gwĩtĩkĩra gũthura rĩ rita rĩa kerĩ. Rita rĩa mbere nderirwo kura itirĩ iraigana na ndirĩ ndĩraiba. No rita rĩa kerĩ 2022 makĩnjĩra rĩu nĩ ũibĩte. Sawa sasa. Reke rĩu tũkũnengere. Ndĩkĩmere nĩ thengio mũno andũ a Ndenderũ nĩ tondũ wa kũhe nafasi nĩ tondũ tiga nĩo tũtingĩrĩ haha tũrĩ. Na njoke njuge MCA othe a kũrĩa Kiambu county arĩa tũkoragwo nao na mũno mũno ndĩmageithie mũno ndĩkĩmere rũcinĩ rwega manjĩrie mũthenya wega na no tũrĩonaga nao na mũcaria wa Ambũi ũrĩa wĩ kũrĩa Limuru East ũrĩa tũrakena gũkĩhe majority ndĩkĩmũgeithie mũno na ndĩkĩmwĩre ndĩkĩrĩ gũkũ ngĩwakilisha. Thengiũ mũno. Asante sana. Thank you. Tutanaingĩra thĩinĩ wa counties maũndũ nĩ matatũ. Maũndũ nĩ matatũ. Maũndũ nĩ matatũ na rĩa gatatũ nĩ rĩramakia andũ mũno. Rĩu rĩngĩ tũrauga maũndũ nĩ merĩ. No rĩu twathiathia tũkauga maũndũ nĩ maigana? Nĩ matatũ. Mĩario ĩno ya president nĩ ĩrehete warĩ mwarĩ no nĩ ĩciarĩte maciaro. Macira igoti-inĩ nĩ mareheririo. No generally andũ makĩrĩ ona ciũria ithatũ igĩrĩ ithatũ no we kũringana nawe nĩ ũrona nĩ ũrona president he handũ ogometie. Bũrũri ũyũ witũ wĩ thĩinĩ wa gĩtĩ-inĩ kĩa ũteti, ona hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩinĩ wa kanitha rĩ, wĩragwo rĩngĩ no wĩrwo maũndũ nĩ matatũ. No wĩrwo nĩ mwaki, na tũtirĩ twauga atĩrĩ, na wĩrwo atĩrĩ, ona wakua rĩ, nĩ ũgathiĩ kwa ngoma. Ũrĩ waigua mũndũ ũgũthiĩ kuga atĩ mũhunjia na amũrire nĩ agathiĩ kwa ngoma? No nĩ kuonekaga mũteti hĩndĩ ĩrĩa arageria gũtetera andũ ake na njĩra mwanya, akonekaga ta e mũndũ mũru, kana mĩario yake nĩ ĩrathurite kana nĩ ĩratindĩkĩrĩria Wanjikũ ũrĩa atarenda. Tondũ kũringanaga ũrĩa we ũrenda gũtaũkĩrwo nĩ ũndũ ũcio rĩ, nĩguo ũkuona. Nĩ tondũ ũngĩrora bũrũri ũyũ witũ rĩ, ta rĩu he hĩndĩ Nyandarũa, ngũhe mũhiano Nyandarũa, iria rĩraumaga kinya ciringi 18. No hĩndĩ ĩyo rĩ, mũndũ ta gavana kana mũmbunge arũgame auge maũndũ nĩ matatũ. Broker ici cithiĩ kana no cithiĩ igũrũ, no cithiĩ njera, no cithiĩ kũrĩa kũngĩ. Ndararia mĩario ĩyo ĩkĩenda gũturithia mũndũ ũcio ũragũra iria, kwa mũhiano, araria mĩario ĩyo akĩgeria gũtetera Wanjikũ wake atige gũtũra harĩa e ngombo. Koguo rĩngĩ mĩario ya president rĩ, we ũrĩa ũngĩenda kũmĩnyita rĩ, nĩguo gũtaũkĩrwo nĩyo. Na ndũngĩgiria mũndũ ataũkĩrwo ũguo enda gũtaũkĩrwo. Bwana Maina. Nĩ matatũ maũndũ mũheci. Niĩ na niĩ ngũ support president maũndũ nĩ matatũ. Nĩ tondũ bũrũri ũyũ witũ nĩ ũkoretwo ũthĩnĩtie ũthĩnĩtio mũno nĩ cartel na mũno mũno andũ arĩa magĩkoretwo makĩnyita ona wanasiasa mĩgwate andũ ahũri a biacara. Ũgakora Wanjikũ wa kawaida ahatĩrĩirio, no watuĩria mũno ũkona atĩ thĩna ti thirikari, thĩna nĩ andũ arĩa me gatagatĩ ga thirikari na Wanjikũ, na nĩo mathũkĩtie bũrũri na kũhũra biacara, magacoka magathũkia iganda ciothe cia bũrũri na cia thirikari. Ta rĩu ũngĩrora ũmũthĩ ũyũ, ũngĩrora ũhoro ũcio wa cukari, Ũngĩrora nĩ ũkuona atĩ nĩ mathiaga magakĩgũra cukari makahitha. Gũkagĩa na shortage. Kwagĩa na shortage price ĩkambata. Magacoka mwena ũrĩa ũngĩ magakĩhũthĩra wanasiasa arĩa a mwena wa ũregani. Magakĩmera rĩu gĩthiĩ mũnegene mũkiuge mbei ya irio nĩ ithire igũrũ. No wakĩrora nĩ ũkatero. Koguo niĩ no support president tondũ president witũ wa mbere thĩinĩ wa ngoro yake ena bata wa gũteithia Wanjikũ wa kawaida. Ithuĩ tũgĩka campaign tweraga andũ twĩ hustler na nĩguo twĩ hustler tondũ niĩ tani nĩ ndĩkĩhacũrĩte mũno ngĩkinya harĩa nginyĩte. Koguo nĩ tũrakena mũno ona nĩ mũrũgamo wa president gũkorwo atĩ nĩ ekuga atĩ we ndegwĩtĩkĩra rĩngĩ gũkorwo andũ a Kenya nĩ mekũhatĩrĩrio. Koguo ndigwĩciria ciugo ciake iria aramaanisha ũrĩa andũ mara interpret nĩguo aramaanisha. We nĩ kũhinyĩrĩria atĩ hatirĩ na ithako nĩ angĩkorwo ndũkũrekereria Wanjikũ ateithĩke rĩu we ndũrĩ hamwe nake. Aha. Kũrĩ nĩmo marataũra ndeto ĩno makona maroiga ta rĩu ngĩrora ngathĩti ya The Standard ĩroiga nĩ payback time eh. Angĩkorwo warĩ wa mũthiritũ wa thirikari ĩrĩa ĩngĩ na ndwana support ĩno ĩkuo rĩu ndũtonga rĩngĩ onawe koguo nĩ kũrĩ na mũthutũkanio wa atĩrĩrĩ we warĩ ha gĩsiasa na ngwĩciria tũgĩkorwo tũgũthiĩ ũguo gũkoneka ta kwogoma no ti kũrũngaria tũrarũngaria. Ndigwĩciria ũguo nĩguo kũrĩ. Ndigwĩciria nĩguo kũrĩ tondũ niĩ ũrĩa njũĩ mũtongoria wa bũrũri na thirikari ĩno ya Kenya Kwanza ti thirikari ya kwĩrĩhĩria. Na nĩkĩo ũronire nginya rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri aroire wathani nĩ aragucirie andũ a kuma Azimio na aramarehe thĩinĩ wa Kenya Kwanza. Na akoretwo na agĩthaitha andũ arĩa me thĩinĩ wa mũng'ethanĩro agakĩmera moke marute wĩra hamwe. Koguo ndigwĩciria hena ũhoro wa gũtuĩka atĩ hena kwĩrĩhanĩria kana hihi inyuĩ mũrarĩ thirikari-inĩ rĩu nĩ ihinda ritũ nĩ twaingĩra rĩu no mũhaka, aca. Tondũ ũngĩrora ta rĩu ona ũngĩrora ũrĩa mũtongoria wa bũrũri aratwarithia bũrũri ũyũ, hatirĩ handũ arathiĩ aga target akauga he mũndũ ũmwe ara target. Ũhoro ũyũ wothe ũrathiĩ ũkahutia andũ othe. Okorwo nĩ ũhoro ta ũcio wa iganda na andũ, arahutia andũ othe. Hatirĩ mũndũ ũthiĩte akorotererio. No nĩ tondũ wa siasa hihi mũndũ nĩ egũgĩthiĩ akĩrehe mĩario ta ĩyo ya gũkiuga atĩ nĩ tondũ tũtaragũ-support-ete. Aca. Nĩ maũndũ marĩa ũrekaga ona rĩrĩa ũrarĩ mwena ũrĩa maroka rĩu thirikari ĩno ĩkaregana namo. Ĩgakagĩa na ũhoro ũcio wa kwaga kũiguithania. Na ndeto ĩno nĩ gatoyoka hĩndĩ ĩrĩa andũ ma sanitize mathera. Rĩu ngwĩciria nĩ challenge ĩngĩ nĩ tondũ nĩ ũkũririkana kwĩna macira maingĩ mũno ma mabilioni ma mbeca. Macira macio ma DPP atanakĩhaicio ngathĩ aratigire uga nĩ maga ũira na gũkoneka rĩngĩ ta gũtarĩ na waragania ũcio mũnene. Ndiũĩ kana tũkuga tũkwambĩrĩria haha kana rĩu nĩ twambĩrĩria haha nĩ mambe mathere. Kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ o ũrĩa ngwĩrire, mũteti nĩ onekaga tarĩ gacaitani kanini. Njĩtĩkĩrio kũhũthĩra kiugo kĩu. Andũ matitũ-trust-aga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na kĩrĩa president ekĩte harĩa ndĩramũ-support-era, bũrũri ũyũ nĩ ũkinyĩte handũ Bwana Maina, ta rĩu wahota gũkora wĩra ũrĩa ũtũrĩte ũrutĩte ndũrĩ warumwo nĩ mũndũ, ũrakora kinya ihĩĩ ciugo iria ũrarumwo ũkarigwo ũkageria kinya kũhinga maitho, nĩwanyita? Ũkarigwo, nĩ gĩkĩ kĩagagia kĩranduma gĩkĩ? Warora mwana ũyũ nĩwe ũmũteithĩtie, wamũthomithia, no kinya ciugo iria ũretwo rĩ, koguo ũgakorwo kwĩna witch hunting ĩkoretwo ĩ bũrũri ũyũ. Na harĩa niĩ ndĩra support mũthamaki wa bũrũri rĩ, nĩ ũkari wake na ũkari na mũcimamo wake, na tũtiendaga gwagũe, no nginya tũcokie rũĩ mũkaro. Na tũngĩaga gũcokia rũĩ mũkaro, bũrũri ũyũ witũ nĩ wathira. Ndakwĩra, ta rĩu ũngĩũka ũngĩrora social media cia Nyandarũa, gwitũ kũrĩa nyumĩte, ta rĩu ndĩrarora Genge Hwaĩ, ũgakora kiugo kĩrĩa mwana arera mwana ũrĩa ũngĩ na mũciari wake, ũgakora mũndũ kiugo kĩrĩa areta gavana wake, ũkarigwo nĩ bũrũri ũrĩkũ ũyũ. Ndũrebocwo nĩ mũndũ. Ta rĩu ũguo ũrauga atĩrĩrĩ, atĩ andũ a mwena ũrĩa, atĩ mũthamaki wa bũrũri ndaramenda. Korwo wĩ mũndũ mwĩhokeku, niĩ ndĩraga kwendwo nĩkĩ? Niĩ ndĩrendwo nĩkĩ? Niĩ njĩraga kinya andũ a gwitũ atĩrĩrĩ, niĩ ndanakorwo thirikari-inĩ, mwana wakwa rĩrĩa ciana ciĩ cukuru, ndĩmeraga mwana wakwa ndingĩhe bursary, agĩrĩirwo nĩ kũgũrũka. Nĩ andũ aigana manakorwo thirikari-inĩ mangiuga atĩ okorwo wanathomithia ciana na ciringi ya kũiya, mwana ũcio agũrũke? Twatuĩkire na ithuĩ mĩkora ĩ tondũ wĩra ũrĩa waheo rĩ, Ndwathire kwĩhũnĩrĩria thirikari. Ndwathire gũteithia mũingĩ, wathire we kwĩhũnĩrĩria, na nĩkĩo hĩndĩ ciothe mũthamaki arũgama ũgethirimũkwo. Tũrenda kũmwĩra arie na arie na hinya na areke bũrũri ũthiĩ na mbere. O ũguo rauga maũndũ nĩ maigana? Nĩ matatũ. Nĩ matatũ, hau tũtiracoka na thutha. Hau Ona hatatũ. korwo nani nĩho ndĩ, noguo ingiuga maũndũ nĩ matatũ. Ũthiĩ wĩra, gũtirĩ mũndũ wandĩkagĩrwo application ũthiĩ ũkarũgame gĩtĩ, aca, nĩwe weyendera. Gĩtigane na ciringi ya mũingĩ, gĩtigane na maũndũ marĩa mahutia mũingĩ, either ũrute kana ũinũke. Maũndũ nĩ matatũ. Nĩ matatũ. Nĩ matatũ. Mwĩroreri. Atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mwesh Mwaura, Yes. Ndenderũ kũhana atĩa? Nĩ tondũ rĩu mũndũ wagũtha mwaka na Ah, reke tuge nĩ mwaka ũrathira. Mwaka ona nĩ mũthiru. Mwaka nĩ mũthiru. Mwaka nĩ mũthiru. Kũhana atĩa Ndenderũ? Ah, Ndenderũ nĩ kwega generally, gũkĩrĩ na thayũ, no ũhoro wa ũtongoria ũrĩa ũkĩrĩ kuo, ũhoro wa maendeleo, tũkĩrĩ thutha hanini tondũ gavana ndahotete gũkorwo arutĩte wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩkĩo rĩu ihinda rĩrĩ twaugire mwaka nĩ wathira, mũndũ aingĩra gĩtĩ nĩ endaga kũheo nafasi nĩgetha akĩmenye obici, tondũ nĩ obici njerũ, ti gavana wa gũcoka, nĩ wa mbere, akĩambe akĩrani maũndũ ma obici na akĩmenye ũrĩa maũndũ magĩthiaga nĩgetha akĩanjĩrĩrie gũkĩruta wĩra. Na ngũgĩciria kahinda karĩa tũrahete gavana nĩ gathiru ka mwaka ũmwe wa kwĩruta ũrĩa egũkĩruta wĩra. Rĩu no njuge gwakwa Ndenderũ ũhoro wa development wĩ thutha, na nĩ ngoretwo ndĩ na kĩeha kĩnene mũno nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ ngoretwo ndĩ very active kũrĩa bunge na kũhakikisha project iria ciothe nderĩire andũ a Ndenderũ ciĩ thĩinĩ wa document ya ADP na ingĩ tũragĩkĩrire CIDP, no iria iragĩrĩirwo nĩ gũkorwo cigĩkwo mwaka ũcio ũrathirire itinekwo, na nĩ twahĩtũkĩtie supplementary budget na tũgekĩra project icio. Ta ĩmwe nĩ project ya maĩ ma kũrĩa Wangunyũ, nĩ kũrĩ na borehole yathondeketwo hĩndĩ ya gavana Waititũ na ndĩekĩrĩtwo macini, mĩbaibũ ndĩaharũrũkĩte ĩgagĩthiĩ itũra rĩa Wangunyũ. Nĩ twekĩrĩte mbeca icio thĩinĩ wa supplementary budget nĩgetha wĩra ũcio ũkorwo ũkĩrutwo. Kĩrĩa project ĩrĩa ĩngĩ nĩ thoko ya Ndenderũ. Thoko nĩ yekirwo advertisement na yarĩ ngathĩti-inĩ ĩko tendering, no yakinya kũrĩa office ya gavana gũtirĩ ũndũ ũrĩ wekwo. Rĩu ndĩraiguire national government nake nĩ maraingĩrĩte hau na magakiuga rĩu ĩgũgĩakwo nĩ national government. Rĩu ũgagĩtuĩka confused tondũ nĩ yagĩkĩtwo advertisement nĩ county, ũgakĩrigwo ũrĩa kũragĩthiĩ na gĩtũmi gĩa gũkorwo ĩtambĩrĩirio na yakĩrĩ thĩinĩ wa supplementary. Na kũratuĩka kwĩna interference nene mũno makĩria thĩinĩ wa county ya Kiambu, nĩ tondũ kwĩna some MPs arĩa mara ndiũĩ kana nĩ itĩ marenda gũkarũgama kana nĩ kĩĩ, na nĩ gũkoretwo kwĩna moko maingĩ mũno makĩria marageria kũrun county ya Kiambu na gũkagĩa na inegene rĩingĩ mũno makĩria. Reke njuge inegene rĩtingĩaga tondũ andũ nĩ maratuĩka nĩ maraga patience ya gũkorwo atĩ nĩ marona gũtirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu koguo ona MP arĩa maranegena, maranegena mena kĩhoto tondũ nĩ aikari a Kiambu na mathurĩtwo nĩ andũ a Kiambu. Na ũngĩrora ũhoro wa ũtongoria, thirikari ĩrutaga wĩra ĩ hamwe. Ĩtingĩkorwo MP nĩ araruta wĩra wake no MCA wĩra wake ndũronekana mena gavana. MP no mũhaka arĩnegena tondũ agĩthiĩ ground nĩ arĩragwo nĩ raia, akĩrwo tũrenda ũna na ũna na ũna. Rĩu wĩra mũritũ mũno wa MP nĩ wa kwĩra andũ atĩrĩrĩ, thoko ti ndĩrĩ mwena wa national, ĩ thĩinĩ wa county. Athiĩ kũhutia ũhoro wa maĩ akamera maĩ me county. Aheo mathĩna ma thibitarĩ akamera thibitarĩ ciĩ county. Rĩu koguo MP no mũhaka arĩthiĩ hau oke na orie gavana kĩũria. Koguo ndigwĩciria MP nĩ mahĩtĩtie gũkorwo makĩaria na makĩũria county wĩra ũrĩa ĩraruta. Koguo haha no harĩa ũiguaga rĩu tondũ rĩu MP nĩ maroria ciũria, rĩu gũgagĩtuĩka nĩ siasa, no ti siasa, nĩ wĩra. Marathiĩ ground makaheo pressure nĩ Wanjikũ. Okay. Atirĩrĩ mũnene, kũrĩa mwena wa Nyandarũa rĩ, thaa ici kũroneka gwĩ kũhoreru. No ta rĩu we wambanirie na ũtongoria 207. 207. 207 nginya thaa ici rĩ, he maũndũ maingĩ Nyandarũa ĩkoretwo ĩgĩcukĩrwo mũno makĩria, na okorwo ndikiriganĩirwo nginya thirikari-inĩ we ĩngĩ ũrarĩ thĩinĩ mũno, nĩ tondũ nĩ ũraugaga atĩrĩrĩ, ĩhĩ, gavana ndwagĩrĩirwo gwĩka ũũ, wagĩrĩirwo gwĩka ũũ. Na maũndũ mahana atĩa kuma harĩa mũramatigire na harĩa marĩ thaa ici? Nĩ kũrĩ ũndũ ũcenjetie? Ũngĩanjĩra atĩrĩrĩ, ndũngĩuga thirikari ĩrĩa ũngĩanjĩra ndũrĩte ndĩ political advisor wa Kĩmĩria. Na ona no ndĩmũcokerie ngatho mũno. Harĩ andũ atatũ ingĩenda kwamba gũcokeria ngatho hau nginyĩte. Ona andũ arĩa mathura rĩ, he mũthuri wetagwo David Ngugi, ũrĩa twathurirwo nake arĩ mũmbunge. Ũthurĩtwo wĩ mũndũ mũnyinyi ũrabatara kũmentwo na nĩgetha ũtuĩke mũndũ. Nĩ andutire kũndũ kũnene mũno. Na nowe wacokire agĩtũmenyithania na, P, na PS hĩndĩ ĩyo arĩ kũrĩa security. Kuma 2008 tũtũrĩte twĩ ndũgũ na Mheshimiwa Kimemia kinya ũmũthĩ. No nyende gũkwĩra Nyandarua rĩ, nĩ tũrĩ thĩna mũnene mũno. Na ndanagweta o rĩngĩ o rĩngĩ. Na thĩna wa Nyandarua ona makĩria ti kũhorera kana kũnegena. Nyandarua ngwĩraga the first governor ũrĩa wambĩrĩirie kaunti itũ ya Nyandarua aikaraga mũkawa igũrũ. Gũtirĩ kĩndũ twa inheritire thĩ andũ arĩa angĩ othe ta rĩu ũguo araigua mheshimiwa haha wa Kiambu mathibitarĩ kũu nĩ maingĩ biũ. Rĩu mararania nĩkĩ kĩngĩ tũngĩongerera. Ithuĩ mheshimiwa Mwaura kinya kĩoro tũtia inheritire. Ithuĩ andũ a Nyandarua nĩo matũrĩte me ngombo ya bũrũri ũyũ. Na nĩkĩo tũngĩenda gũ support mheshimiwa William Ruto na njĩra nene mũno. Ona gũtuĩka ta rĩu ararĩ mũthenya ũngĩ gwitũ nĩ ũndũ wa kũmenya mathĩna thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa atũrĩte deputy okire makĩria ya maita kenda gũka gũtũcerera na nĩoĩ mathĩna maitũ na njĩra nene. Ndĩrenda kuga atĩrĩ na njĩra nguhĩ, Nyandarua gũtirĩ kĩndũ twahotire kũgaya ona kĩmwe. Thibitarĩ ĩrĩa tuoire yarĩ health center. Ndagĩtarĩ ũrĩa warĩ mũnene mũno nĩ CEO ĩtagwo JM. Rĩu ndĩrenda wone kũrĩa tumĩte na nĩkĩo ũkoraga kwĩ inegene thĩinĩ wa Nyandarua. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo gwatũrĩte Kĩmemia na Ndegwa rĩ, gwatuĩkaga kwĩna inegene inene mũno. Ona mbara we ndũnona nginya kũrĩ na tear gas we rĩa mbere kuona tear gas Nyandarua. Na no nginya kũgĩe na tear gas. No nginya kũgĩe na tear gas. Nĩkĩ? Tondũ o mũndũ arenda kũgucia na gwake. Na nĩho twakamire up thĩinĩ kwenda twĩta ndĩ political advisor. Wauma kuma Ndaragwa rĩ, ũrie andũ a Ndaragwa rĩ, mena Twin Theatre. Twin Theatre, koguo ithuĩ no twĩrahĩre ũtongoria ũrĩa ũrarĩ ho. Woka oro Karau JM kwĩna Mashujaa Complex ya itanda 300. Na ta rĩu Mashujaa na macini icio ũraiguaga cia barabara, gwitũ gwakuagwo andũ na mathandũkũ na bunda. Ndĩrenda gũkwĩra nĩ kaunti marginal na njĩra ĩno. Tear gas ingĩaga kũrĩra kũu. Mũkĩgeria kũgucĩria andũ a kwanyu na arĩa ũngĩ akĩgeria kũgucĩria andũ a kwao. No ũngĩrora kaunti iria ingĩ rĩ, neighboring Naikuru. Kwĩna Naivasha, thibitarĩ level 4, kwĩna Girigiri, kwĩna Moro, kwĩna Bahati, kwĩna Naikuru. Inyuĩ mũtirĩ. Nĩ a matangĩenda ũgima mwega wa mwĩrĩ? Nĩkĩo ndĩrakwĩra Nyandarua, ndĩrakwĩra kwĩna Mashujaa Complex ya itanda 500. Juzi President Ruto ararĩ engineer kũhingũra thibitarĩ ĩna itanda 250. Ona gũtuĩka he kathĩna kagĩire hau, hau nĩ ngwenda kũgweta na ũnjĩtĩkĩrie. Yahingũrwo ona andũ a gwitũ engineer maugaga mũthamaki wa bũrũri athire na cabi. Ĩĩ, maugaga athire na cabi. Yahingirwo na ĩkĩhingwo. Ndĩrarutithio wĩra. Nĩ ndĩrarutithio wĩra. Na no kiugo nurse. Watwara mũrwaru ũrariba o Naivasha. O ĩrĩa taugaga tume thĩna-inĩ ũcio. Koguo nĩ tũrabatara kũrora atĩrĩrĩ, ti atĩ gũkirĩtwo nĩ gũkorwo nĩ kũrekwo wega. He kĩndũ kĩmwe ta rĩu ũguo ũraigua mheshimiwa akiuga nĩ maragucania na gavana. Gĩthĩi gĩtithĩaga mbembe gĩtekũruruma. Gũtirĩ kũndũ gũkũrutwo wĩra wega ta kĩrĩa ta kũndũ gũgwĩtwo Kiambu. Tondũ no nginya gĩthĩi kĩrurume nĩgetha kĩrute mũtu. No ũngĩigua gũkirĩtwo, No nginya magego mahĩngĩcane. No nginya magego mahĩngĩcane. Ũngĩigua gũkirĩtwo gwĩ kaũndũ gatarathiĩ kĩ? Wega. Gatarathiĩ wega. Ndũkahenio. Ti kwagĩra kwagĩrĩte. Ndũkahenio. Hĩndĩ ĩrĩa kũriumbuthũka ũguo rĩ, ũrĩrigwo, ndakũria wega atĩrĩrĩ, ndakwĩra kwĩna Twin Theatre gũgwĩtwo Ndaragwa, kwĩna Twin Theatre Manunga, kwĩna Twin Theatre Babu, kũrĩa Kĩambogo nĩ ũgũkora thibitarĩ, Kento nĩ kũrĩa thĩinĩ biũ, Oroimutia, ũthiĩ Kanjuĩrĩ, nĩ project nyingĩ cikoretwo ciĩkĩtwo. Okorwo nĩ maĩ rĩ, ũgakora twakorete rĩu 43%, 44% nĩ kwarĩ maĩ, over 76% household mena maĩ. Rĩu ngwenda gũkũringithania atĩrĩ, ngwĩre wega atĩrĩrĩ, Nyandarua ti harĩa yarĩ. Na andũ a Nyandarua nĩ mekwenda mamenye ũguo. Thĩna ũrĩa tũkoragwo ningĩ na nĩho ngũrĩkĩrĩria, nĩ gũcenjia atongoria o hĩndĩ, o hĩndĩ, o hĩndĩ. Ta Kiambu. O hĩndĩ. Nwanyita? Ũgakora atĩrĩrĩ, ta rĩu ũngĩrora thibitarĩ icio rĩ, ta rĩu kũrĩa Mĩrangi-inĩ kwĩ thibitarĩ yakagwo CDC. Thibitarĩ ĩyo na macini ici ti cia mbeca cia thirikari kana igoti ritũ rĩa kaunti ya Nyandarua, ciacarĩtio na World Bank. Kĩmenya gĩte na mirioni 906, tũkĩgũra macini na tũgĩthondeka unit. Unit ithano ithano iria irahũthĩka ũmũthĩ. Rĩu ũngĩũria andũ a Nyandarũa rĩ, megũkwĩra wĩra nĩ ũraru tondũ macini ĩyo nĩ iraruta kĩ? Nĩ iraruta wĩra. Tondũ no nginya weterere. Haha ũngĩrora ũmũthĩ ũyũ rĩ, nyũmba ĩno tũikarĩte igũrũ, mũndũ ũyũ korwo akire gĩ foundation agĩgĩtiga rĩ, ndũngĩmenyaga nĩkĩ gĩakagwo. No nĩ aheirwo time akĩrĩkĩrĩria. Koguo nĩ tũkwenda andũ matige gũteng'eraga kĩama. Werwo mheshimiwa akwĩra atĩrĩrĩ, nĩ rita rĩa kerĩ. No mũndũ angĩrora mũndũ, nĩ atige kũrora kĩama. Rora mũndũ ũrĩa ũgagũteithia. Matikaingata UDA, makaingata Mheshimiwa Mwaura. Matikacokia UDA, magacokia Mheshimiwa Mwaura. Nĩ ũndũ wa ciĩko iria ekĩire kĩ? Hau nĩho tũrabatara ta andũ aitũ a Mount Kenya kũrora atongoria. Okay. Aya, thank you. Tũgĩthiĩ na mbere na nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania nginya ũhoro wĩgiĩ maybe harĩa tũkiumĩte, o toguo ũrakorwo ũgĩtũhe ka history na ona heshimiwa Kiambu ta gavana Marianga wa Kaigana no kũu nĩ kũrĩ maũndũ maku. Okay, reke twambe tũkĩaranĩrio nawe mwĩroreri ũgĩtwĩre kwanyu ũgũtariĩ atĩa. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mweri mwerũ, mweri wa kenda, tũgĩthiĩ na mbere na waki wa bũrũri. Ngwĩraga bũrũri nĩ witũ na tũtiĩthama, nĩ witũ tũrĩ ithuothe na tũkũwaka tũkĩrĩ ithuothe. Na reke nyambe ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ mwago ũrĩa ũrambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ Jamii Executive Gardens mũthenya wa ũmũthĩ mena mwago mũnene mũno makĩria wa kũrugũria mweri wa September ĩ kũrĩa Jamii Executive Gardens kũrĩa mwena wa Mwea. Mũthĩ wa ũmũthĩ nĩyo tarĩki 1 September ũgũkorwo ũkĩnengererio mwago nĩ The Legendary Jua Kali na MC Teargas. Mũthenya wa rũciũ rĩ, tũgakorwo twĩna kĩgwa kũhihwo mũrĩo na First Officer Jeff Njoroge na DJ Kariz, naruo rwĩmbo ũnengererio nĩ Waithaka wa Jane. Tũgakorwo twĩ gũkũ live Kameme TV. Nakĩo kiumia ĩti Sunday maisha no maya ĩ kũrĩa tũrauga nĩ Kirinyaga edition, twĩna mzima mzima na kũrũga wa Wanjikũ live, naguo mũtukanio ũnengererio nĩ DJ Dibul. Mwago ũyũ wothe ũrũgamĩrĩirwo nĩ Jamii Pishori Rice na Finels Properties, Spencer Maize Millers na Phone Place Kenya. Na kũingĩra nĩ sari, ndũgwĩtio ona ndururu. Ĩ nĩ mwago wa kũnyita ũgeni mweri wa kenda na ũrĩa ũrambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ na mbere mũhesh ũhoro wĩgiĩ mĩranĩre ya thirikari na mĩrutĩre ya wĩra ya thirikari cia matũra. Ta rĩu tũkĩrora tũraria ũhoro wĩgiĩ mĩaka 10 ya devolution, tondũ nĩ tuge kuma 2013 ũrĩa tũgĩũkĩte thaa ici twĩ 2023, ũrona twĩha ũhoro wĩgiĩ thirikari cia matũra tũkĩmũrĩka ta Kiambu kuma harĩa twambĩrĩirie na ũrĩa maũndũ makoretwo, no ndũkambe kũhutia Naivasha ndogo. Reke twambe ũrona tũkĩte atĩa? Tũtithiĩte ũru, tũtithiĩte ũru. Njuge devolution nĩ ĩkoretwo ĩteithĩtie mũno matũra-inĩ maitũ na njuge bũrũri mũgima, tondũ ta rĩu nĩ tũrarĩ kũrĩa Eldoret, devolution conference, tũrarĩ Eldoret gũgĩkũngũĩra mĩaka 10 ya devolution. Na njuge wathiĩ Eldoret ũngĩ taũni ya Eldoret, ũndũ ũrĩa ndĩronire ndarora Eldoret town, ndĩronire devolution, ndĩronire wĩra wa devolution. Wakĩona barabara nĩ thondeke wega, na wakĩona biacara nĩ iragĩũkĩra, na wakĩona kwĩna facility nyingĩ ona cia okorwo nĩ thoko, okorwo nĩ matawa, wakĩona maũndũ mau nĩ marakinya kũrĩa macinani. Na twagera haha Naikuru, twoka Kasa Games haha Naikuru, noguo kũhana. Koguo njuge devolution mĩaka 10 tũtingĩrigĩrĩtie gũkorwo atĩ bũrũri wa Kenya nĩ wathire ũkĩoya ikinya na ũkiuga atĩ nĩ ũkũgĩa na ugatuzi na gũkĩgĩa na thirikari nini cia matũra, na nĩ tũthiĩte wega. Na njuge ona nyingĩ tũgagĩ promote ona siasa, tondũ tene rĩu president oka itũra nĩwe waugaga kana nĩ mũgwakĩrwo thoko kana mũtigwakĩrwo, kana nĩ mũgwĩkĩrwo matawa kana mũtigwakĩrwo. Rĩu njuge devolution yoka andũ nĩ mahotire gũkorwo mena freedom na mena wĩyathi wa kuga ũrĩa mekwenda na gũkorwo nĩ mara challenge nginya thirikari, nĩ tondũ nĩ maramenya atĩ by the end of the day thĩinĩ wa mwaka mena kĩgĩna kĩa development. Na koguo no njuge nĩ tũthiĩte wega onokorwo tũtitũrakinya hau. Pending bills nĩguo, tondũ ĩronekana thirikari cia county nĩ ta ciokire kũnyamaria mũikari wa county, mũndũ ũronjorithia wĩra na thirikari. Tondũ ta rĩu kwanyu pending bills ndiramenya cikinyĩte bilioni cigana? Bilioni 5. Kwĩna pending bill ya cia bilioni 5.5. Na njuge pending bill nĩ ũtongoria mũru, ikosagwo nĩ gũkorwo kwĩna ũtongoria mũru. Ndingĩ blame governor ũrĩa wĩkuo tondũ ndarakĩrĩ kuo, tiwe ũrakĩrĩ kuo, no njuge atĩrĩrĩ, Angĩkorwo thirikari nĩ ĩkoragwo ĩkĩruta mbeca ĩkanengera kaunti, na kaunti ta ya Kiambu nĩ kaunti ndongu, nayo nĩ ĩrogotaga igoti. Ndikuona gĩtũmi gĩa gũkorwo kwĩna pending bill cia makĩria ma birioni 5. Na ta rĩu mwaka ũcio ũrathirire gavana na kaunti nĩ ĩrarogotire birioni 3 na makĩria. Njuge onakorwo ono gũtirĩ project iragĩkirwo kũringana na ũrĩa tũkĩrorete na ũrĩa kĩrĩa ciaca iria cikĩrĩ kuo, tũgakĩũria atĩ ona gavana korwo nĩ aragĩkire wega akĩoe birioni 1 akĩrĩhe pending bills. Itingĩrerwo rĩu nĩ 5, ingĩrerwo nĩ 4. No Kiambu Naguo nĩkuo mwaka ũyũ kũrĩa tũkĩrĩhe kũratuĩka ngiri. kũrĩhĩtwo pending bills wega. Ndigwĩciria nĩ kũrĩhe pending bills ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ ndigwĩciria nĩ ikinyĩte birioni 1 iria irĩhĩtwo. Na njuge ona mwĩrĩhĩre tũtirakĩmenya ũrĩa irakĩrĩhwo gĩthemba kĩrĩkũ na nĩa mararĩhwo. Ta rĩu he mũthuri njũĩ wĩna pending bill kũrĩa, na kambuni yake nĩ ĩgiĩtwo mũno nĩ KRA tondũ ndaremetwo nĩ kũrĩha mathirĩ. Na rĩu arutire wĩra kũrĩa kaunti na akĩrĩ na pending bill, na ti cia mbeca nyingĩ. Rĩu akĩona ona mũndũ wĩna pending bill ya ciringi mirioni 5 kana mirioni 10 onake ndarakĩrĩhwo, rĩu akĩrigwo nĩ atĩa. No njuge atĩ counties nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũrora ũhoro mũno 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 wa pending bills. Na angĩkorwo gũtikĩrĩ na mbeca, nĩ matige gũtinda makĩra andũ make apply mawĩra, makĩanjia gwaka, tondũ reke ngwĩre andũ aingĩ nĩ mathĩnĩte bũrũri ũyũ nĩ tondũ wa pending bills. Mũndũ rĩngĩ athire akĩheo kawĩra, agĩthiĩ bengi, agĩteng'era bengi, agĩthiĩ agĩkomba mbeca, agĩcoka agĩũka akĩigĩrĩra mbia ciake. Rĩu ningĩ ũgagĩkora mũndũ ũcio rĩngĩ ndanakĩnengerwo mbeca ciake akĩrĩkia wĩra, na ena ciana, ena maũndũ make, akanjia gũtahwo. Na kaunti ĩkĩrĩ na mbeca ĩgĩkometie kũrĩa, twakĩrigwo atĩrĩrĩ, iragĩcoka nĩkĩ? Itikĩrĩhe aya marakĩgiĩka. He mũtumia wĩrĩgĩte, ndikana wa kũrĩa kwanyu Nyandarua, ndikana wa Nyandarua ĩho wakuire. Aregete kũrĩhwo the pending bills, akarega kũrĩhwo nginya akatahwo indo ciothe, rĩu akagĩa depression, akarwara cukari ũkambata, pressure ĩkambata, mũtumia ũcio agĩkua. Koguo ũhoro ũcio wa pending bills nĩ ũhoro mũnene mũno, no nĩ tũkwenda kũria gavana, ona to Kiambu County, gavana othe maikare thĩ mamenye nĩ, okay, nĩ gũkĩrĩ rĩera ta rĩu gwitũ ngũgĩciria nĩ gũkĩrĩ rĩera rĩrĩa rĩakĩrĩ kuo rĩakĩrutĩte wĩra thirikari icio ingĩ, ĩkora mũndũ nĩ agĩũkire nĩ agĩkĩrĩmwo ena mbeca agĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo, no wathiĩ ground Gũtirĩ wĩra. Gũtirĩ wĩra arutire. Maũndũ ta mau makĩrĩ kuo, no nĩ wega kũgĩe na kamĩtĩ, ona korwo gavana ekwenda gũteithio nĩ mbunge, kũgĩe na kamĩtĩ ĩgũikara thĩ ĩthiĩ through pending bill icio ciothe, na andũ mathiĩ ground, gwathiĩ gwakoreka na community gwĩkwo public participation. Okorwo we ũrauga nĩ wakire kĩoro ndenderũ, community ĩgoka, nawe ũgoka, na thirikari ya kaunti ĩgoka, makona kĩoro kĩrĩa wakire na kana nĩ wakire ũrĩa kwagĩrĩire, ũgacoka ũgakĩneana pending bill kĩrĩa ciaku karĩ ũkarĩhwo. Kũgĩe na kamĩtĩ ya kũrora ũhoro ũcio nĩgetha mathirĩ maya manyihanyihie na tũgetiga gũgĩtukania andũ othe, ona mũndũ wakĩrutire wĩra. Rĩu we warĩ advisor thirikari-inĩ ĩyo ĩngĩ ĩrarĩ hau. Na mwatigire pending bill cigana hihi, na nĩkĩ na pending bill ciumaga kũ, na nĩ atĩ ũngĩenda thirikari ĩno ĩkuo ĩkorwo ĩgĩka ũhoro wĩgiĩ pending bills? No nyambire kuga Mheshimiwa Mwaura ndaigua atũthirĩkia na njĩra nene mũno. Na njĩra nene mũno. Atĩ o mwaka ũcio ũrathirire marogotire birioni 3. Birioni 3. Nĩ nĩyo budget ya Nyandarua. Tiga gũtũtheka, rĩu rĩu ũrĩa nĩ watheka ta Nĩyo budget ng'ima ya Nyandarua. Nĩyo budget ng'ima ya Nyandarua ya development. Mbeca iria mararogota igoti kuma kwĩ raia. Ithuĩ kaunti ya Nyandarua nĩ tũgĩaga na pending bill. Ona thirikari ĩno ĩho ndingĩrũgama ndĩmahũre na mangĩgĩa na pending bill. Ithuĩ tũrogotaga mirioni 400. Aya nĩ birioni 3. Ithuĩ tũrogotaga mirioni 400 irogotetwo nyingĩ biũ. Wa mbere Nyandarua gũtirĩ kinya parking. Hatirĩ handũ tũrĩhagia igoti parking. Na ndakwĩra wega, okorwo kũrĩ andũ thirikari ĩhinyĩrĩirie na devolution, na imagine atĩ ũratwara kaunti ta Turkana ĩraheo birioni 11. Nyandarua nĩyo basket ya irio thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Thĩ ndiakwĩra kinya andũ makuagwo na bunda na kĩ. Irio no kumĩria kũrĩa macinani na thĩna mũnene mũno. Pending bill kĩrĩa gĩtũmaga yũke nĩ ũrĩa mbeca cirekagĩrĩrio kuotarĩ, kuotarĩ, kuotarĩ. Na support Mheshimiwa Mwaura. Thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũcenjia ũhoro wa devolution. Ũkĩhe mũndũ wĩra ĩũke ta CDF. Atĩ tũgĩtenda nĩ twenda gwakĩrwo ECD ĩrĩa mbeca ikorwo cirĩ akaunti-inĩ. Nĩgetha ũhe surety contractor ũrĩa arĩkia wĩra wake, tondũ nake egũthiĩ kuoya rũni nĩgetha arute wĩra mwega arĩhwo. Ta rĩu pending bill ĩrĩa twatigire rĩ, twatigire bill, pending bill ya mirioni 800. Quarter ya mũico tondũ twarorete gĩthurano rĩ, thirikari ĩkĩrega kũrekereria mbeca. Na we nĩ ũrutire wĩra tondũ ũgatuĩka nĩ igũthiĩ ciaca-inĩ. Nona rĩu mbeca cia mũico quarter ya mũico nĩyo yatigirwo na nĩ irarĩhirwo. Gavana ũrĩa wĩkuo nĩ ararĩhire tondũ nĩ arakora nĩ ECD nĩ ciacokire rĩu cikĩrekererio. No harĩa he thĩna mũingĩ mũno nĩ gũkũhe wĩra mbeca tũtakamenya kana nĩ igoka. Kaĩ tũtangĩcenjia mĩkĩre ya maũndũ? Na nĩho ũraigua Mheshimiwa Mwaura akiuga okorwo he kĩndũ gĩtũmĩte andũ aingĩ mathiĩ kĩrĩa depression, andũ aingĩ magakua nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ma devolve-irwo. Ta rĩu ona harĩa mũtumia ũngĩ ndĩraiguaga gũgĩtuĩka thibitarĩ, ona kinya issue ĩno ya mĩtitũ. Nĩ mwahingũrĩrwo mũgũre mĩtĩ, nĩ wathiĩ woya rũni, mũthenya ũngĩ igoti nĩ rĩahinga mĩtĩ. Ũreciria mũndũ ũcio egũthiĩ kũ? Rĩu gũkĩendaga kuga atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ, ũhoro wa devolution tumĩte kũnene na nĩ nyamũ njega mũno. No nĩ tũrabatara gũcenjia mĩkĩre hanini ya maũndũ. Rĩu nĩ agweta atĩ he maitũ wakuire kũrĩa gwitũ kaunti ya Nyandarua, no nyende gũtheria hau. Na wĩ contractor rĩ, angĩkorwo project, ta rĩu project ĩyo ũiguaga ĩyo yarehire thĩna kũrĩa Ol Kalou, yarĩ ya mirioni 134, twahetwo nĩ World Bank. Gũthondeka rami, gwĩkĩra kaburo. No maitũ ũyũ atendire mirioni 68 from 134 iria ciaheanĩtwo nĩ World Bank. Ndĩraria ũguo tondũ nĩ mamu, na ndĩraria ũguo ta mũikari wa Nyandarua na kiugo gĩtangĩnjonora tondũ ndarĩ thĩinĩ wa thirikari-inĩ ĩyo. Rĩu kĩrĩa ageragia gũbaiti rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo variation, tondũ nĩ ahĩa ateithia kaunti ya Nyandarua na mbeca ciake. Tenda nĩ arĩwandwo, nĩ arĩhwo mbeca iria ciothe, no e hathara, bengi no ĩramwĩtia kĩ? Mbeca. Rĩu ĩ kũrĩa akĩgeria kwĩhũrithania, hĩkwo kĩndũ gĩtagwo variation, nĩgetha one kana nĩ ekuongererwo mbeca, nĩgetha ahote kũrĩha be, no nĩwe watendire mbeca nyinyi. Akĩgeria gũteithĩrĩrio na njĩra ciothe, World Bank makĩrega. Nĩho wonaga. Koguo nake contractor ũrĩa agĩthiĩ gũtenda rĩ, nĩ atige gũtenda atĩ nĩgetha Njogu ndakarĩe, kana nĩgetha Mheshimiwa Mwaura ndakarĩe. Tenda wĩra, mbeca iria ciagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra. Tondũ ndĩrĩ sorry, ona wĩyohe nyororo, ona wĩgaragarie na mwatũ, gũtirĩ mbeca ingĩgerio na hau shortcut. No wĩrore Mheshimiwa Mwaura atĩ ũrĩhwo. Ndingĩona Mwaura kando. Ah, ĩhĩ, aca. Nĩho rĩu maitũ ũcio athire kinya depression ĩkĩmũnyita. Tondũ thirikari rĩ, yageria nginya gũtwarwo assembly rĩ, nao andũ a World Bank marauga ĩhĩ, ithuĩ twekire open tender, na ndakwĩra yarĩ ya mirioni 134. Mbeca iria ciatigarire ciakire Ol Kalou. Ũngĩũria andũ a Ol Kalou, megũkwĩra mena market njega mũno. Tondũ ciatwarirwo kũ? Ĩ tondũ ĩtagwo surplus. Ĩ tondũ rĩu rĩ, mbeca ici ciothe rĩ, na mũkũhetwo mirioni 134 nĩ ciatigara rĩ, koguo itikuoywo atĩ nĩ gavana ekĩre mũhuko. Igũtenda, World Bank megũtenda nĩkĩ kĩu kĩngĩ kĩna bata thĩinĩ wa area ĩyo ĩgĩaka thoko. Nĩ ageretie kũheo advice igũrũ rĩgiĩ mbeca iria ciĩho na wĩra ũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo akĩruta maybe. Ndũngĩheo advice, ĩkoragwo ĩ kĩndũ kĩhithe, ĩtagwo BQ. Mũtingĩ akĩmuonete kana mũkamũhe rĩu tondũ twateire mama ũcio. Nĩ kĩndũ gĩa competition. Na gĩkĩrwo atĩrĩrĩ, ũthiũrũrũke na mainjinia maku, wĩke value, ũtwĩre atĩrĩrĩ, thibitarĩ ĩno rĩ, kana barabara ĩno rĩ, no tũguo wonaga mabarabara magĩtendwo. Wakora contractor ũngĩ atiganĩria bara, na igĩrĩra indo mĩgongo na eka atĩa? Na acomoka. Na acomoka. Tondũ ta rĩu gwitũ Nyandarua rĩ, ũngĩũka gwĩkĩra rami, ndũngĩkĩra ta kwaya, ta kwa mheshimiwa. Gwitũ rĩũmba nĩ rĩingĩ. Koguo no ũtende barabara yahetwo rĩngĩ 2 billion, we ũtende 1.2. Ndũĩ thirikari nĩ yakũhe na nĩ yeka saving. Ndũĩ we nĩ ũrathiĩte na ũgacimbũria. Wona woka kũruta wĩra rĩ, ũgakora ta rĩu ũngĩũka haha engineer, hau nyumĩte, engineer Kĩrĩma Ndinda, bara ĩyo ndĩnanina kinya mwaka. Nĩ bara thiru biũ. Tondũ nake hihi contractor ũrĩa watendire rĩ, atendire atĩa? Rĩu nake mũndũ ũrĩa wathire kũmũ supervise rĩ, nake akĩmũ agĩkĩrĩire karami igũrũ rĩa tĩri. Bara ĩtaninĩte mwaka nĩ bara thiru. Koguo ngwendaga gũ support devolution nĩ njega na nĩ tumĩte kũnene. Ta rĩu ũngĩkora ũgĩthira ngwĩre ta rĩu ũthiĩ Karamutoni mũico wa Nyandarua rĩ, nĩ ũgũkora gwĩ thibitarĩ. Andũ acio nĩ maratungatĩrwo. Ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mũnoru kũrĩa Turasha, nĩ ũgũkora andũ acio nĩ maratu kĩndũ matangĩkona. No challenge nene nĩ kaunti iria ciatuĩkire marginal ta Nyandarua. Ndĩrĩ ĩrahota kũrehwo ĩkinyĩre kaunti iria ingĩ. Ngĩrĩkĩrĩria thibitarĩ ĩyo ndĩrakwĩra yathire yakuirwo Sabi rĩ, ya engineer rĩ, ĩno engineer. Nĩ ũĩ nĩ level 4. Sabi icio. Ĩĩ, nĩ tũgũcaria cabi icio ĩkĩhingũrwo. Nĩ ũĩ nĩ level 4. Na ĩ maternity mheshimiwa Mwaura, thibitarĩ level 4 ĩ maternity Ĩna tu. Maternity. Gũtirĩ wodi ĩngĩ. Ndĩrenda wone kaunti ya Nyandarua harĩa tumĩte nĩ level 4. Ũigua tũgĩbirwo atĩ thibitarĩ nĩ twahingũrĩrwo, mũndũ ũngĩ ũtarĩ na meciria maitũ, ũtarĩ na wendo witũ, thibitarĩ agatũma ĩhingwo na hena kila kitu nĩ ũndũ wa nurses. Ona tũgĩpiki tondũ kwĩna thibitarĩ nyingĩ rĩ, ĩhingũrwo twambie kũheo service kũ kũherwo hau nĩgetha tũ feel the devolution. Nyandarua harambĩ tũtũraga cia thibitarĩ, tũtũraga kwaya mũrwaru e Kiambu, e Naikuru, e Nyĩrĩ, no ndũkaigua harambĩ atĩ mũrwaru witũ e Nyandarua tondũ gũtirĩ kinya thibitarĩ. Ĩĩ. Ũhoro wĩgiĩ mĩrutithania ya wĩra gatagatĩ ga atongoria arĩa athure, tondũ one of the thing ĩrĩa ndĩrona mũno ĩrarĩa Kiambu nĩ gũkorwo atĩ ti ta kũrĩ na mĩrutithanĩrie mĩega ya wĩra. Andũ matiretwo metha-inĩ. No gũtuĩka hena ipigo ndaigua heshimiwa mahũrirwo mũno ya Naivasha Ndogo. Naivasha Ndogo nĩ kĩ? Naivasha Ndogo, ngwĩciria nĩ kahama gathondekirwo nĩ gavana harĩa hake harĩa kũrĩa county headquarter. Ĩ nĩgetha ũtongoria ũcokanĩrĩre ũcemanie. Tũgetaga Naivasha Ndogo. Reke njuge o mũndũ athurwo nĩ akĩrĩ mĩbango yake na akĩrĩ na plan ĩrĩa akĩrĩ nayo, na ndũngĩgĩ compare mũtongoria ũrĩa arĩ kuo na ũrĩa wĩ kuo. O mũndũ akĩrĩ na mĩbango yake, no mĩbango yaku ũngĩona ndĩra work, mũndũ nĩ acenjagia. No rĩu ngwĩciria hihi gavana witũ nĩ egũgĩcenjia, tondũ hau nĩho tũrorete, tondũ Kiambu kũngĩaga gũcenjia gũtingĩthiĩ wega. Naivasha Ndogo ndikwenda kwaria na ũhoro wayo mũno, tondũ nĩ ngĩũĩ no gũgĩcĩbu aragĩcĩbu mbeca cia county, tondũ andũ aingĩ maragĩthiaga gũgĩcemania mĩkawa, magathiĩ magacemania mĩkawa, ona okorwo rĩngĩ nĩ ka meeting ga gũbanga mũcemanio mũnene, gũgagĩkorwo gũkĩrĩ na thirĩ. Na no wega, tondũ gavana hihi nĩ aragĩciria ũrĩa gũgĩcĩbu mbeca cia county, agagĩthondeka kahama hau, ona okorwo gatikenetie aruti aingĩ a wĩra. Ithuĩ MCA ndigũgĩcia tũkĩrĩ na thĩna mũno, tondũ ndagĩtwĩtaga. Korwo nĩ agĩtwĩtaga kamũcemanio kahama-inĩ kau, nĩ tũngĩkiugaga nĩ tũrakiurĩrwo kana nĩ tũragĩka atĩ, no rĩu nĩ andũ ake a wĩra agĩtaga hau. Ithuĩ rĩrĩa tũrakĩenda gũgĩthiĩ gũkĩaria nake, nĩ agĩtuonagĩra corridor-inĩ gwake na tũgakiuga no wega. No njuge ithuĩ tũrĩ a MCAs a Kiambu, nĩ tũrakoretwo tũhete gavana ihinda, agatwarĩria mũno na agagĩtũtũmanĩra, na taniĩ mũno niĩ ona nĩ andũma nĩ athiĩte agandũmanĩra, agakĩra athuri arata akwa ngĩgĩtige mũno mũno gũkĩmũtindĩka ngĩkĩreke akĩrute wĩra, tondũ hena nyũmba ya gwĩte harwa kana ngĩkĩaria mĩario ya kĩmũhutirie mũno ũhoro wa compensation, na andũ acio matirĩ maranengerwo ceki yao. Nĩamerire ceki ya ciringi 100,000, na ngĩkĩmwĩra ona ti njiganu, magĩrĩirwo kũheo makĩria ma 200,000, tondũ mũtumia ũcio nĩ mũkũrũ, nĩ wa haha Rwaka, na mũthuri mũriũ nĩ akuire kĩgwĩrwo nĩ nyũmba, na gavana ndakĩrĩ arakĩakĩra mũtumia ũcio nyũmba, na nĩ wĩra wa county. Nĩo maregire gũtharia nyũmba ĩyo on time. Nĩ twa complainĩte, mũthuri ũcio nĩ ahũrĩire thimũ arĩ mũrata Yakĩtwo wakwa. Thirikari-inĩ ĩrĩkũ? Nyũmba ĩyo ĩrakirwo thirikari-inĩ ĩno. Ĩno mwĩnayo? Ĩĩ, no yanjĩrĩirie thirikari-inĩ ĩyo, ĩrokire kũrĩkĩrĩra thirikari-inĩ. Nĩ twa complainĩte. Rĩu koguo ũgakoraga atĩrĩrĩ, MCA nĩ arauga maũndũ marĩa arenda gwĩkĩrwo, na MCA nĩ ara complain, no kũ implement nĩkuo kwĩna thĩna. Ũgakora ithuĩ tũratuĩka wĩra witũ nĩ kugaga o mũthenya, ũkauga o mũthenya, no gũtirĩ ũndũ ũreka atĩa. He handũ rĩu hakinyĩte rĩu tũkauga aca, rĩu tũtikuga rĩngĩ, rĩu nĩ tũkwenda ũndũ wĩke atĩa, wĩkwo. Rĩu koguo wona gĩthigithanio kĩrĩa gĩkuo, na tũracoka kuona thĩna witũ mũnene mũno nĩ gũkorwo atĩ majority ũrĩa twĩ nake ũgwĩtwo Mũceke, mũrata wakwa, tondũ nĩ mũrata wakwa, nĩ atĩ we nĩ kũrehwo arehirwo nĩ kĩama agĩtuĩka majority witũ, ti kũmũthura ithuĩ twamũthurire twaingĩra, na nĩkĩo tũragire na gathĩna nake, tondũ tũtiamũthurire, nĩ kũrehwo arehirwo. Rĩu tũrauga rĩu mwaka nĩ wathira, nĩ tũmenyanĩte wega mũno, tũrauga tũkwenda ũyũ ũretwo Macharia wa Mbui, nĩgetha twamũtũma kwĩ gavana agathiĩ kũrũgamĩrĩra ciugo iria ithuĩ tweka atĩa, twamũnengera, na ndagathiĩ gũkorwo akĩnegotiate maũndũ make as a person, no akorwo akĩnegotiate maũndũ ma mbunge, nĩgetha tũtige kũgĩa na mĩburutano itũ na gavana. Na hau niho gavana nake arokĩra akona ta tarĩ gĩthĩna tũramũrehera. Ithuĩ nĩ nyũmba itũ tũrathondeka ya assembly na leadership ya assembly. Nĩgetha tũhote kũrutithania wĩra nake rĩu communication itũ yagĩre, tondũ ĩkoretwo ĩ njũru. Aya, reke nĩ tũgũcokereria na ndeto ĩgiĩ nginya o ũguo tũraiga interference kuma nginya nja wa MCAs, tondũ nĩ kũratuĩka ningĩ kwĩna nao ambunge arĩa mehĩtĩte no nginya arĩa mekuo moime, nĩgetha arĩa maybe ndikĩũĩ arĩa mekũmathikĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa marutithania wĩra na ambunge na gavana, na ta rĩu inyuĩ rĩu na gavana nĩ mũgũkorwo mwĩ kĩndũ kĩmwe mũno makĩria, ũhoro wĩgiĩ nao ambunge gũkorwo makĩoneka mena interest aingĩ mũno makĩria o thĩinĩ wa Kiambu na kuga ũrĩa county ĩgũkorwo ĩkĩranwo, ũndũ ũcio naguo ũgĩkorwo ũgĩthiĩ atĩa. Koguo twambe tũikĩrie tũgĩcokia gũkũnengereria mohoro nĩgetha tũrĩkĩrie na Mwesh, nĩ tondũ no nginya tũrĩkie barito ũmũthĩ, no tũkũrũthĩa. Koguo tũikĩrie maũndũ nĩ maigana nĩ merĩ, gũikĩria na gũcokereria kahinda gatarĩ coho. Ũrerorera Kameme TV. Hello, Tatua Foundation. We are Elroy Children's Home. Ha marĩtwa njĩtagwo Dr. Susan Owuor Njuguna. Nĩ niĩ nyambĩrĩirie gĩikaro gĩkĩ gĩa ciana gĩtagwo Elroy Children's Home. Twĩna ciana 36. Tũkera Mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũririkana. Ti kawaida kũririkanwo, no nĩ Ngai ũtũmĩte tũririkanwo, nĩguo nĩ tũragoca Ngai na tũkamwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa kũririkanwo. Na nĩ tũrenda kwĩra andũ atatu atatu nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mwega marutaga, makatuĩka a kũhutia ngoro cia andũ, kũhe andũ hinya, koguo andũ arĩa matarĩ na mwĩhoko makamahe mwĩhoko. Thank you for impacting our lives and changing our story. Usalama barabarani ni jukumu letu sote. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na the European Union. Mwezi Septemba tarehe 14 hadi tarehe 16, mambo itachemka na huna budi ila kuwa ndani. Karibu katika tamasha la kitamaduni la The Uraget Tharaka Cultural Festival. Beba mbogi yako, twende Tharaka Nithi. Muenjoy vyakula vya kisasa vya Kitharaka, tamaduni za Kishua na turathi kuu katika kaunti ya Tharaka Nithi. Ukiletewa na Tharaka Nithi County Government, Meru FM, KWS, Alua Lounge na NCIC. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya ũmũthĩ tũtirĩ twamenya nĩkĩ. Orire August 1998. Ciũria nyingĩ, Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno na maritũ ũtwĩrĩre kũrĩa njeri arĩ. Maithori o hamwe na ihoru ikagũmĩra bamĩrĩ cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ũhe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ, coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte nayo, nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ, tũkamanyitithania na bamĩrĩ ciao. Babangu ndiye najua, lakini mamu simjui. Maithori ma ruo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Sasa huyu ni ndugu yako akiri mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha, I want to surprise you. Huyu sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you, bro. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyarĩ. Ithuĩ mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Ũgũkĩagĩra, ũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda 9 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ, gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ngatho cia mwanya, thengio mũno makĩria. Nĩ twagĩcokereria nĩ gũtiria tũratiriha nĩgetha nake Noni akorwo akĩoerera mwaro, akorwo agĩtũtereba thĩinĩ wa ikereka rĩa kwĩbarita. Mena DJ Blues thĩinĩ wa studio citũ na nĩgetha makorwo magĩtũkinyũkithia thĩinĩ wa ikereka rĩu, na ithuĩ tũgĩtiriha na nĩho tũgũkaga mũhecimiwa ũhoro wĩgiĩ mĩrutanĩrie ya wĩra gatagatĩ ga atongoria arĩa athure na rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ maybe ta rĩu mũrĩga nĩ mũrenda majority leader ũngĩ, mũheri ũrĩa ũrarĩ ho, na mĩario ĩyo ĩgakorwo nĩ yarĩtio nginya nĩ ambunge. Rĩu gũkariga atĩrĩrĩ, ĩno nĩ initiative ya MCAs ĩ, kana nĩ kuonwo monetwo kando nĩ ambunge nigetha magerie gũthararia county, tondũ nao makĩrĩ ona indo ciao, na makĩrĩ ona uge tondũ no atongoria athure, na gũkoneka rĩngĩ county ĩkahana te kwagaga nĩ tondũ wa interference nyingĩ from outside. Okay. Reke njuge ithuĩ mwaka mũgima twĩ MCAs nĩ tũramenyanire wega o ta ũrĩa ngugĩte hau kabere, na rĩu ithuĩ gũcenjia majority leader tũramũcenjia nĩ tondũ wa reasons kana nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ithuĩ tuonete akoretwo agĩka mategũtũkenia, na mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩyenda mũno, akorwo akĩyenda mũno. Ta rĩu ũngĩrora thĩinĩ wa kamĩtĩ na nĩ eta majority leader areĩkĩra thĩinĩ wa kamĩtĩ inyanya, na ona kamĩtĩ icio inyanya nyingĩ ona ndathigĩthiaga kamĩtĩ-inĩ, no nĩ ĩkĩrĩte kamĩtĩ icio rĩu. Koguo agakora nĩ arenda mũno na agakorwo ena gakurubu athondekire ka MCAs arĩa agakorwo agĩbĩba. Na rĩu kwĩ maũndũ maingĩ mũno andũ kana ambunge mangĩenda gũkorwo makĩenda kũmenya, agakorwo e kĩhingo, magakorwo atĩ inyuĩ gũtirĩ ũndũ mũkamenya wa mbunge ĩrĩa mũkoragwo, tondũ majority leader ndarĩ hĩndĩ agetĩkĩra mũkorwo mũkĩũria ciũria. Koguo andũ makaigua matarĩ mataiganĩire na nĩkĩo marona koguo eke atĩ. Tiora ndũigua ndũmenya ndaigua marongeirwo tũmĩcara nginya nĩ kĩrĩa SRC nĩ gatuĩkĩte effect, by the way. Tũtirĩ tũrarĩhwo mũcara, tũtirĩ tũrarĩhwo mũcara. Tondũ ndaiguire ka majority leader karoga Ke nĩ karongererwo hanini. Kaimbaimbĩte kidogo. Kaimbaimbĩte hanini tondũ nĩ karagĩthire nĩ kabu kũrĩa speaker nĩ mathiaga kũrĩa makeyarĩrĩria na majority, no MCA nĩ ahatĩrĩirio. MCA akoragwo e kũrĩa ndarĩ mũndũ wake. Rĩu ona nĩ tũrakena mũno nĩ tondũ wa thirikari, na tondũ nĩ tũrona ona president nĩ arakĩgeria gũgĩtwĩciria na gũtũthikĩrĩria, ona deputy president. No mũno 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 thĩna witũ ona ti ũhoro ũcio wa mĩcara ya majority kana nĩ kuongererwo kana kĩ, tondũ ona ongererwo to kĩndũ kĩnene. No nĩ wega MCA agakorwo atĩ ũiguithanio wake na governor, majority ũrĩa wĩ hau nĩ arahota kũnyitithania governor na akanyitithania MCAs. Na nyingĩ nĩ tũkwenda majority ũkũria governor ciũria, to hĩndĩ ciothe akaugaga ĩĩ. Ta rĩu nĩ tũkũreherwo finance bill na tũgũcoka tũreherwo nginya budget ĩyo ĩngĩ na kĩ na supplementary. Nĩ njũĩ nĩ ĩgũka tondũ hena mbeca cia World Bank ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩheanwo mwaka ũyũ, na no mũhaka supplementary tũreherwo, tondũ he mbeca cikĩagĩrĩirwo nĩ gũgĩkĩrwo thĩinĩ wa supplementary budget. No warora ũkona atĩrĩrĩ, tũrareherwo majority tuoria kĩũria na tũkauga haha hatirathiĩ wega, wĩra wake nĩ gũtũiguithia, nĩ gũtũiguithia na gũkorwo mwena wa gavana atĩ ithuĩ tũkũhĩtũkia ũrĩa we gavana arenda na ũrĩa majority netĩkanĩria na ũhoro ũcio. Koguo mũgambo waku wauma ũgatuĩka we rĩu we wĩ mũru, na gavana agathiĩ akerwo MC ũcio wa Dandũrũ nĩ mũndũ mũru mũno na ndagagũkuhĩrĩrie. Ũgakoraga nginya mũrandi wa gwaku nĩ ũracomorwo ũgatwarwo kũndũ kũngĩ tondũ nĩ ũkĩhũrithirio mbara nĩ majority. Nĩkĩo tũrenda majority witũ ũrĩa tũramenya atĩ ndarĩtũhũrithanagia na gavana. Kĩrĩa arĩkaga nĩ gũtũnyitithania na nĩ arĩthĩria akera gavana ũma MCA marenda ũũ na ũũ na ũũ. Ũguo nĩguo tũrenda. Ũhoro wa MPs, MP, nĩ tũmarĩrĩire, kaba kwaria ũhoro wa ma, nĩ tũmarĩrĩire twĩ ta assembly na tũgakĩmera rĩu rĩ ithuĩ gavana nĩ atũikarĩire mũno na no twende ona inyuĩ mũgĩtũteithie gũkĩaria na gavana. Ũngĩtũmanĩrwo ũtũmĩrwo athuri magĩthiĩ maikare thĩ nawe, na nĩ mathire na maikara thĩ. MP nĩ maikarĩte thĩ na gavana na nginya deputy president a Kiambu, na magagĩthiĩ magakĩgeria gũkĩaria, no rĩu ũrĩa makĩaririe makĩiguithania mauma hau rĩ, gũgakĩaga gũkĩgĩa na ũgarũrũku rĩ. Rĩu MCA na ma MP matigũkĩnyitana magĩtindĩke maũndũ nĩgetha maũndũ magĩkĩke ground, tondũ twatigia mĩaka 3.5, na nĩ bũrũri witũ wa Kenya thutha wa mĩaka 2 campaign cikanjĩrĩria. Na rĩu ndarora wetha ũguo nĩ ndĩrona ta campaign ona cianjĩrĩirie, tondũ nĩwona ciambĩrĩirie. Ona mũthuri ũyũ wa Nyandarũa githĩ ndwakĩmuona kĩrĩ gũkũ, no arakĩaria ũhoro wa Nyandarũa. Na njuge na njĩre andũ a Nyandarũa magĩkũririkana rita rĩrĩ rĩngĩ, tondũ wĩ mũthuri mwega na ndaigua wĩna ũgĩ mũingĩ mũno wa kũrĩa Nyandarũa. Koguo ũhoro wa Kiambu nĩ siasa irarehwo atĩ MP mena interest ingĩ, no MP mararora gavana. na makona mbara ĩrĩa ĩna MCA na governor na makona gũtirĩ na ũiguithanio makamĩingĩrĩra tondũ nĩ marenda Kiambu yagĩre. Tondũ wa rĩrĩ, ũngĩrora thirikari ĩrĩa yarĩ kuo ya mbere ya 2013 ya Kabogo, gwatuĩkire nyoka na mayai yake. Ma MCA mathire othe hamwe na kĩrĩa, hamwe na governor ũrĩa wacokire no ũmwe, ũmwe tu nowe wacokire. Aya angĩ othe nĩ mainũkire. Rĩu ngakĩũria atĩrĩrĩ, 2027 yagĩkinya rĩ, ithuĩ tũgũkĩinũka ithuothe? Tondũ rĩu rĩ, mbara ĩyo ĩgakinyĩra nginya ma MP, MCA, MP na governor, inyuothe gũtirĩ wĩra mũrarutire na thirikari yanyu ya hacũra mũratwĩraga ũhoro wayo, thiĩi. Ithuĩ tũtingĩtĩkĩra kũgũithia mũnene wa bũrũri. Mũtongoria wa bũrũri tũtingĩtĩkĩra agoka Kiambu akorage raia ĩkĩmwĩra ĩhĩ, nĩ ithuĩ tũgaconoka. Na nĩ agakinya handũ atũrie atĩrĩrĩ, na tondũ nĩ mwathurirwo na kĩama gĩakwa kĩama strong rĩ, na niĩ ndarutaga wĩra rĩ, inyuĩ nĩkĩ gĩatũmire mũrege kũruta wĩra gũkũ Kiambu? Wĩra wanyu mũrĩ a mbunge ĩ nĩ wa oversight na kũ represent. Mwaregire nĩkĩ gũkorwo mũkĩaria? Nĩkĩo tũraria ũmũthĩ. Na rĩu nĩkĩ mũrenda gũkinya from the governor maybe? Mendekithia manyu makoretwo marĩ marĩkũ? Governor arĩ na meciria mega mũno, na ũngĩrora mĩbango yake nĩ mĩbango mĩega mũno. Tondũ ndona nginya wĩra ũkĩrutwo, Mũkĩaria. ndona kwĩna barabara irathondekwo ũguo. Barabara irathondekwo, barabara irathondekwo, irathondekwo nĩ kera. Ta rĩu gwakwa Ndenderũ kuma rĩrĩa ndaingĩrire, ũira wa ma gũtirĩ bara oro na ĩmwe ĩrĩa yathondekwo nĩ county. Ona mita ĩmwe gũtirĩ, county ndĩrĩ yathondeka bara gwakwa Ndenderũ. Na Ndenderũ ũmenye nĩyo ĩheaga county ya Kiambu igoti rĩrĩa inene mũno. Rĩu ũkĩrore mwaka mũgima itarĩ ndĩrathondekerwo bara oro na ĩmwe. Tũthiĩte rĩu mbura ndĩronire harĩa yatangathwo ya El Nino nĩ ĩroka. Niĩ ndĩna gabara ga kuma harĩa Kĩbagare gũthiĩ rũĩ. Ndĩna thoko ya Ndenderũ hau hena bara ya service lane yatigirwo nĩ Kenha ĩtarĩ yathondekwo. Ĩgĩaga ndoro rĩu ona raia ya gwĩta ũkarigwo gũthiĩ kũmera atĩa. Koguo rĩ, angĩkorwo nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa bara tũkerwo maramu ndĩronekana, mara atĩ nĩ ĩragũrwo kũ ũguo. Haya, wauga nĩ ũgũthondeka barabara wĩ thirikari ya county, wauga ndũkwenda contract ciheo rĩu contractors nĩgetha contractor moke mathondeke barabara. Ngakũria atĩrĩrĩ, ũgĩkauma thĩinĩ wa county wa wondi ĩno rĩ, ũthi wondi ĩno ĩngĩ rĩ, ũthi wondi ĩno ĩngĩ rĩ, mĩaka 5 githĩ ndĩathira ũtarĩ ũrarĩkia barabara tondũ kĩrĩ na macinarĩ iria njiganĩru. No korwo nĩ contractors magĩrĩirwo kwĩrwo atĩrĩrĩ, Ndenderũ ũgwaka kilomita 4, mũcatha wake kilomita 4 gũkaheo contractor. Koguo o mwaka nĩ tũrĩkorwo twakĩirwo kilomita 4 4 4 nĩ county. Thank you. Ndĩrenda tũinĩkĩrĩrie na ũrĩa maũndũ maikarĩte na ũrĩa tũngĩhota gũ strengthen maybe devolution makĩria na ta rĩu ũrĩa ta rĩu tũkĩrora Nyandarua, tondũ no Ngai inegene rĩu nĩ rĩathirathirire ti rĩrĩa rĩarĩ kuo tene. Tũngĩhota atĩa kũgacĩrithia makĩria na maybe ũtongoria ũrĩa ũrĩ kuo, nĩ ta maũndũ marĩkũ ũngĩenda makorwo makĩnyitanyitio? Maũndũ marĩa ingĩenda marorwo thĩinĩ wa devolution makĩria ta rĩu gwitũ kaunti ya Nyandarua. Gwitũ tugaga kwĩ Nyandarua North na Nyandarua South. Ta rĩu tuge ithuĩ tumĩte Kinangop. For the last now 3 term tũthurĩte governor wa mwena ũrĩa, na tondũ gwitũ nĩ kwega gũtirĩ kabira. No twende nake governor ũcio twathura rĩ, rĩngĩ rita rĩngĩ no ume gwitũ kana ume Kipipiri kana ume kũrĩa kũngĩ. No twende itĩ ici ciĩtagwo cia CC. Ithuĩ nĩ tũrĩ thĩna ũmwe gwitũ Kinangop. Ona twĩna mathĩna the whole of Nyandarua. Gwitũ constituency itũ ĩ wodi 8, Bwana Maina na Mheshimiwa Mwaura. No wodi, no constituency iria ingĩ wathiĩ Kipipiri nĩ wodi 4, wathiĩ Ndaragwa nĩ wodi 4, wathiĩ Njororoko nĩ wodi 4, wathiĩ Kipipi, Oro Karau nĩ wodi 5. Hĩndĩ ĩrĩa governor araheana mawaziri, rĩu akauga o constituency, tondũ twĩ constituency 5, ekũheana mawaziri maigana? 2. Koguo gwitũ Kinangop tũkĩheo mawaziri 2, ena wodi cigana? 4. No ũkĩheana mawaziri 2 kũndũ gũgwĩtwo Kipipiri, ena wodi 2. Itĩ iria ingĩ cia bata mũno thĩinĩ wa devolution nĩ itĩ cia chief officers. Acio kũu gavana ataumĩte rĩ, kana kũu gwatigwo gũtarĩ na waziri rĩ, no kũheo chief officer na akorwo arĩ accounting officer. Ta rĩu nĩkĩo niĩ ndĩraigua ngĩcokeria mũthamaki wa bũrũri ngatho. Ta rĩu gwitũ twĩna accounting officer, Engineer Mbũgua PS wa barabara nationally. Koguo nĩ tũretĩĩra ithuĩ Nyandarua atĩ ta rĩu mũthamaki wa bũrũri nĩ atũhete gĩtĩ kĩa bata mũno gĩa PS wa barabara. Engineer athomeire mwĩteithia natharĩ, nĩ mwana ũrereirwo kũu, nĩ mũndũ ũĩ mathĩna ma kũu na njĩra nene mũno. Ta rĩu he mũthuri wĩtagwo warĩ thirikari-inĩ ya Kĩmemia wĩtagwo Dr. Njoroge. Na hĩkĩo kwĩna ũhoro wa World Bank. Hĩndĩ ĩrĩa naguo ningĩ gavana rĩ, ona twarĩkia siasa rĩ, nĩ cithire. Caria professionals nĩgetha ũhote gũteithia raia rĩ, reke Wanjikũ nake ahe gavana ũcio time ahote kũmũcarĩria andũ mekũhota kũruta wĩra. Mũthuri ũcio wetagwo Njoroge rĩ, arĩ chairman wa Semestia thĩinĩ wa, wa na science thĩinĩ wa Africa yothe. Nĩ watongoretie mathabu na sciences thĩinĩ wa Africa yothe. Mũthuri ũcio nĩ watũrĩte finance minister, koguo ena networking. Nĩ kũririkana nĩ kwarĩ na haro mũno, nĩkĩo ndĩrakwĩra nĩ haro unnecessary. Kĩmemia athura deputy wetagwo Cecilia rĩ, etagwo flower girl. No madam ũyũ rĩ, arĩ wa UN. Wathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Oronjororoko rĩ, kwĩ nyamũ ĩtagwo tissue culture, nĩ twendaga kũrehe ũrĩmi. Kwĩna mirioni 117 ciacarĩtio nĩ deputy governor. Ndũrĩ waigua thirikari ĩyo ĩrarĩ ho, governor akĩrũa na executive kana governor akĩrũa na MCAs. Haro yũkaga kwa mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũthure. Nĩkĩo ndĩra support Mheshimiwa Mwaũra. We angĩkorwo ndũthurĩtwo nĩ raia rĩ, reke mũndũ ũrĩa ũthurĩtwo nĩ raia arutĩre kĩ. Na no njĩre Mheshimiwa Mwaũra, tigai gũtũmĩra gavana wa mbunge, mũrehei nĩ wanyu, ikarai thĩ nake nĩgetha ũkĩhota kũmũkocoa rĩ, twarĩ nawe thĩ wĩ mũthuri mũiganu na nĩkĩo ũthurĩtwo thĩinĩ wa wodi yaku. Andũ aya mararehwo nĩ akĩ? Mũmbunge ũcio ndagĩũke wodi, we ũthiĩ national. Nĩ mũiganĩte. No nyende tweherie katero ĩno atĩ gavana na MCA tũtarĩ mũkinyanĩru. Rĩu devolution yarehirwo nĩgetha ũkoiga ũkaiguĩka. Ndamaka mũno ũkiuga gũtirĩ ona bara ona ĩmwe ĩthondeke. Yeah, mwaka Ona mũgima. Mwaka mũgima. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩgirĩtie bara ĩyo ĩthondekwo. Ta rĩu Kamau wa Chege rĩ, rũcinĩ ahũrĩire njĩra atĩrĩrĩ, atĩ thibitarĩ twatwarire itanda nĩ yarĩ dispensary, tũkĩmĩtua health center, kinya gũtũma naci 3 yambie kũrutĩrwo wĩra rĩ. You see now, icio nĩcio challenge. Na kwĩ hĩndĩ mwacukagwo atĩ mũgaga kwĩna itanda na atĩ gũtiakoragwo kwĩna itanda hĩndĩ ya thirikari ya Kĩmemia. Toria tau andũ a gwitũ harĩa nyumĩte rĩ, Mũtarakwa dispensary, harĩa ona niĩ ingĩte makara thiĩ rĩ, kwĩna itanda kinya cia maternity, no cikarĩte ha? Lab ĩ hau. Tũmaũndũ tũu tũnini rĩ, nĩho ndĩrenda kwĩra MC atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo twagĩa na manifesto, nĩho ngwamba kũrĩkĩrĩria ũhoro wa devolution. Na njokerie mheshimiwa wĩtagwo Mheshimiwa Gacomba ngatho. Mheshimiwa Gacomba nĩ wa kũrĩa Njabini. Nĩwe ũkoretwo arĩ chairman wa budget mĩaka yothe 10. Rĩu nĩ hĩndĩ araumire atuĩka commissioner. Nĩ waigua nĩ mwana wa mwana wa Kĩnangobu. Nĩ ahotaga kũrora budget, nĩ arahota kũrora kaunti yothe ya Nyandarua. We need those kind of people. Atĩ budget, ta rĩu MC etĩkĩrio gũcenjia only 1%. No nĩ ũgũkora kũrĩa rĩu governor enda kũninwo biũ rĩ, yatwarwo thĩinĩ wa county assembly ĩgacenjio 70%. Nĩwona ndũkũhota kũ-deliver. Harĩ ũngĩ arĩa mathondekire foundation ĩtagwo Mwangi wa Gĩcũkĩ. Nĩwe wĩ wodi ĩrĩa ĩngĩ tũriganĩtie. Currently nĩwe minority leader. Ũngĩthikĩrĩria kinya makĩ-articulate maũndũ ma county ya Nyandarua rĩ, no wone twĩna visionary leader. Ndĩrenda gũ-support na matige kũgĩa na guoya, tondũ kiugo governor. Governor nĩ wa devolution, MC athurĩtwo na kura nĩ wa devolution. Mheshimiwa angĩkorwo e kũnene rĩ, rĩu gũtigathondekwo barabara. Governor aragĩra time MCA nĩkĩ? Na nĩwe mwaria wa kĩ? Wa Wanjikũ. Koguo no ngĩende gũ support devolution, na njuge devolution nĩ njega, na nĩ tũkũhota kũmĩnyitĩrĩra na tũhote gũthiĩ na mbere. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria. Tũinĩkĩrĩrie nĩ tondũ wa mahinda, ndĩrerwo ndĩrarĩrio mũno haha ngerwo rĩu no nginya tũinũke. Tũkĩrĩkĩrĩria njuge atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda kũgweta maũndũ merĩ. Twĩna barabara ya Ndenderũ ĩrĩa Gĩtarũ bypass yũkĩte nginya Rwaka. Barabara ĩyo nĩ yũragĩte andũ aingĩ mũno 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 mũno, na kũrekĩka accident every weekend, na nĩ kũgĩte na kĩrĩro kĩnene mũno. Barabara ĩyo wa mbere ndĩrĩ na foot bridges, koguo andũ nĩ marathiĩ cuma ici ciĩkĩrĩtwo nĩ mũcaina, marathiĩ rĩngĩ ona makarenga magakĩranĩria kũu. Nĩ tũkwenda Kenha matũrehere foot bridges na ihenya mũno, nĩ tondũ bara ĩyo nĩ yũragĩte andũ aingĩ. Kwĩna accident nyingĩ mũno irekĩka nĩ tondũ gũtirĩ na service lane. Ta rĩu kũrĩa Karua gũtirĩ service lane, Ndenderũ gũtirĩ na service lane, koguo rĩu andũ nĩ maragiĩka mũno nĩ ũhoro ũcio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mũtaro wĩ harĩa gũkiuma Karura, ũkiuma Karura ũgĩũka haha underpass-inĩ, he mũtaro watigirwo hau nĩ mũcaina wa maĩ. Mũtaro ũcio ti mũkunĩke na andũ nĩ marahũrwo na mĩkora ĩrehitha hau mũtaro-inĩ ũcio, na ngari nĩ irathiĩ rĩngĩ ikauma bara ikaingĩra mũtaro ũcio. Koguo no twende mũno Ken herore ũhoro ũcio. No korwo bara itũ nĩ tũronire Auditor General akiuga ĩyo bara ĩyo nĩ ya mũcaina nĩ athakire na mbeca cia Wanjikũ. Nĩ wega mũno tũrore ũhoro ũcio, na no njuge angĩkorwo he mbeca matarĩhĩtwo matikambe kũrĩhwo na matikambe kũ hand over barabara ĩyo matarĩkĩtie, nĩ tondũ nĩ tũgiĩte mũno ona kũrĩa Ndenderũ. Mĩingĩrĩre ya Ndenderũ thoko nĩ ĩna hinya mũno tondũ tũtirĩ na service lane. Ũcio ũngĩ nĩ kuga njuge njokerie andũ a Ndenderũ ngatho nĩ tondũ wa gũthura na ndĩmere twĩ hamwe mũno na no rĩrĩa ndathiĩ na mbere na kũmarĩrĩria na ndigũtiga kũmarĩrĩria gũthiĩ na mbere na kũmarĩrĩria nginya make sure maũndũ marĩa twamerĩire no mũhaka tũmeke. Njoke njĩkĩrĩrie kiugo ũhoro wa njohi tondũ nĩ ngwendaga mũno kũgweta ũhoro wa njohi. Gwakwa na deputy president nĩ araugire wega mũno Rwaka nĩkuo kũrendio njohi na kwĩna njohi njũru mũno. Tũrarĩ na kwĩna mbaa nyingĩ mũno na nĩ ndĩraugire mbaa iria iraheirwo license nĩ 111 na tũraria na liquor license manager na ndĩramwĩra wega mũno ndakongerere mbaa ĩngĩ na ici 111 cinyihio ciũke thĩ cituĩke nuthu nĩgetha tũnine ũhoro wa Wodi ĩmwe njohi. ĩna ĩna mbaa 110. Wodi ĩmwe ĩna mbaa liquor stores na mbaa 111. Ah, manyotoka. Rĩu koguo gwakwa njohi ĩ igũrũ mũno na rĩu ũhoro ũcio tondũ ũthiaga kũhutia ũhoro wa njohi ũgaticĩrwo nginya maica ũkĩragwo atĩ ndũkarie ndeto icio. Niĩ nguga wega mũno, niĩ ndingĩtĩkĩra gũkorwo ngĩtongoria arebi. Ũhoro ũcio nĩ ndarega na anake aitũ nĩ ndĩmendete mũno, tũrageria kũmethera mawĩra kũrĩa tũkũhota. Ũhoro ũcio wa njohi tũrorerwo mũno na tũtikae gũtuĩka atĩ gwitũ nĩkuo njohi ĩrĩkĩrugagĩrwo. Noguo. Aya, thank you. No no second ĩmwe ngĩkũhe. Ĩĩ no kuga nĩ thengio mũno na ndacokia ngatho. Asante. Na ngĩcokeria andũ a gwitũ kaunti ya Nyandarua ngatho na tũmere nĩ tũmendete. Twĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra thirikari ĩrĩa ĩrĩ ho ĩhote gũtũrutĩra wĩra, tũmĩhoere na tũkorwo tũrĩ kĩndũ kĩmwe. Ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ. Na nĩgetha tũhote gũkũria kaunti itũ ya Nyandarua na ngĩcokeria andũ a gwitũ ngatho na njĩre andũ a kũrĩa Ndenderu njamba ĩno ti njũru. Na ngĩre gavana nĩ ũru mũno mheshimiwa mũthure ũratetera andũ ake nĩ tũthiĩ ona niĩ ngũcera wodi ĩyo yake ya Ndenderu ĩĩ, wone nĩgetha tuone atĩ nĩ ateithio no ndakaingatwo nĩ mũndũ kinya ũngĩtuĩka gavana Yeah, nĩ sure. nĩ aheo indo cia kũruta wĩra. Haya. Asante. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria. Mũhesh, Thank you. asante sana. Thank you very Tondũ wa much. mahinda macio no tũgũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria ndeto ĩno na mũno makĩria tũtikwenda Kiambu gũtũre mbara. Nĩguo. No twende andũ macokanĩrĩre na toguo especially MCA na governors makorwo makĩikara thĩ nĩgetha mahote gũcira. Thank you. Nyandarua no tũgũka nĩ tondũ wa irio nĩ njũĩ mũrĩ ona nyingĩ. Ngatho cia mwanya. Ndĩrenda twĩbarite ona inyuĩ mũtigũthiĩ no nginya tũrũthĩe. Maica no maya. Okay, ũmũthĩ nĩ Friday na twĩna nonsense mwarĩ wa Ng'ethe mwĩhoko wa Kiambu karitũ gakwa nyũmba ithe. Ĩĩ, rĩu thank you na Thank you twĩna mũno. DJ Blues thĩinĩ wa studio citũ nĩo ngũkorwo ngĩnengereria mwaro ngwendithĩrie weekend njega tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na njĩra ya kwĩrekereria na njĩra ya kwĩbarita na tũkĩambĩrĩria mweri mwerũ na no ndĩmũhoire irathimo cia mwathani na nĩgetha cikaranie na inyuĩ mweri ũyũ ũguo tũwambĩrĩria Ngai atũhe tha ciake tũkawona ũkĩinĩkĩrĩria tũrĩ ona thayũ na tũrĩ na hinya na tũgacĩrĩte makĩria. DJ Blues korwo akĩorera mwaro na ithuĩ tũkorwo tũkĩruta magoti na nĩgetha tũhote kũrũthĩa. Ngatho cia mwanya. Thank you.